mwiroreri ni twaikira thiini wa gicunji gia keri otore ngukwirite ni ngukwirite ati twakinya ithaa riri ni tugukorwo tukinyita ugeni mugeni witu wa muthenya wa umuthi tago Njoki wa Saimo ni arikitie kuingira thiini wa studio na ni tukumenyana nake makiria na agituhe karugano gake ni tondu ni ngwiraga gutire mundu utari karugano gutire mundu utari haria ambiriirie no ni ngwiraga na ngakuririkania ati kiambiria no gikorwo gikinini no muthia-ini mandiko moigite ati ni guthegea ugathegea nie Geto Makombe Pilot tabarĩra nĩ ya gũkenga na rĩu korwo anjĩtĩkĩria no nyite ũgeni mũndũ ũgwĩtwo Njoki wa Saimo nĩgetha atũgeithie na agĩcoke agĩtwĩre maũndũ maigana ũna marĩa angĩenda kũgayana na ithuĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Mũndũ ũgwĩtwo Njoki wa Saimo. Yes. No ageithĩka? Nĩndageithĩka mũno Makombe Pilot. Karibu sana. Asante. Na nĩndakena nĩ tondũ wa tũkabanga ũgoka na ũgakinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ Ngai mwega. Thank you mũno. Na tũgĩcokerie Ngai ũcio ngatho tondũ nĩ ũtũmaga maũndũ mothe mega mekĩke. Ndũkĩigue wĩ karibu mũno na ũkĩnyite mwĩroreri ũgeni na njĩra ya kũmũgeithia. Karibu sana. Ona nĩngenete mũno nĩ gũkorwo thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV. Ndĩrona ta kũrota ndĩrarota mũthenya. Ndorĩa Petro ona ta kũrota ararota mũthenya arutwo nĩ araika thĩinĩ wa njera. Ona ta kũrota ararota. Ona ndĩrona ta kũrota ndĩrarota thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV. Ngai nĩ mũtheru na nĩ mwega na nĩ ndoka twaranĩrie. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Geithĩka o harĩa ũrĩ. Nĩ wageithio nĩ Njoki wa Saimo na twĩ hamwe mũno nĩguo twaranĩrie. Nĩguo. Twambe tũmenye Njoki wa Saimo no oimĩte kũ? Njoki wa Saimo mũciarwo na kũrererwo nĩ kũndũ gwĩtagwo Karatina Nyĩrĩ, Mathira, ma gĩthomo. Nĩguo. Na aciarĩirwo kũu na akarererwo kũu itũra rĩtagwo kĩa Mũceru. Mũciari wake wĩtagwo Waceke wa Mathenge. Na Ngai nĩ mwega. Nĩguo. Na ũciarĩirwo Karatina ũgakũrĩra Karatina. Ta twĩre atĩrĩrĩ, mwana nĩ ambagia kuona kana onokorwo tiguo kuona rĩ andũ arĩa akũrũ kũmũkĩra nĩ mambagia kuona kĩheo gĩthĩinĩ wa mwana. We no twende kũmenya kana ũgĩkũra kũrĩa Karatina kana kwĩ mũndũ watambũraga kana wakũranaga nĩ wĩ na kĩheo na hihi mũthenya ũmwe nĩ ũgoka kũina. Nĩ matambũraga tondũ wa mbere nĩ twakĩinaga Sunday school na ngakorwo nĩ ndonetio njĩra cia Ngai ũguo nĩ ndendete Ngai mũno. Nĩguo. Nĩ muonaga mũndũ ũyũ ena kaũndũ thĩinĩ wake. Nginya mami akanjĩraga we mami nĩ mũkũrinũ by the way rĩu kwĩrĩa njĩraga we nderirwo ndĩkaigũnengere kanjũ ya rero nĩona hena kĩndũ thĩinĩ wakwa. Nĩguo. Na ngĩmwĩra ngũmĩhumba ngoro nĩguo ndungatĩre Ngai. Nĩguo. Na ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ wakinyire ũrĩ o mathomo-inĩ kana ũnini-inĩ waku ũgĩkorwo atĩ gũkorwo wĩna kĩheo kĩa ũini he handũ gĩa gũtemera gacĩra he handũ waingĩra? Ũnini-inĩ wakwa gũtirĩ handũ kĩandĩmĩire njĩra no njugire Ngai nĩ mwega tondũ kĩheo gĩakwa gĩa kũina ndainithagia nginya makanitha-inĩ ona ndĩ mũndũ mũnene ũguo nganithia makanitha-inĩ praise and worship na no nyĩmbo ndambĩrĩirie kwandĩka 2010 kwandĩka rwĩmbo rwĩ rwakwa ũguo ndautire kwandĩka 2010 no hĩndĩ ĩngĩ ndainaga cia andũ ndaina tũkorasi ũguo twa praise and worship no Jehova nĩ mũtheru. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo na iheo andũ aingĩ mũno no akaga mũndũ wa kũmũnyita guoko nĩgetha one ũtheri kana nĩgetha amondie gacĩra. Kũu watwĩra ũnini-inĩ waku atĩ no wainithagia kũndũ gũtiganĩte kanya kau wonaga atĩa kana hihi nĩ ũcio wa kũmũrĩkagĩra nĩgetha wone kanya kau? Ndonaga kanya kau tondũ ndarĩ kairĩtu kanini nĩ twathiaga na cũcũ kanitha wa PCA. Rĩu nĩ twaingĩrĩte gĩkundi gĩtagwo brigade. Brigade nĩ twagĩaga na ihinda rĩa ũguo nĩ ũĩ brigade nĩ koragwo na mĩbango kwĩ Sunday yao rĩngĩ nĩ mũkũinithia ũguo na twathiaga nginya kanitha witũ wa Africa Gospel kũrĩa Itiati kũrĩa gwitũ kĩa Mũceru mwena wa Nyĩrĩ Karatina. Kũu nakuo nĩ twaheagwo ihinda tũgathiĩ kũmaugĩra marebeta rĩa mena rallies. Nĩguo. Na Ngai akwa mũtheru. Na hihi we watongoria handũ kana wana kanya ga gũtongoria handũ rĩ nĩ kũrĩ andũ waiguaga kana ona ciana iria ingĩ hihi igĩkomenti ũndũ ũcio?
Ndio ndiiguire kandi tawaringagia koina ukainuka we mundu mugima ri ngire ndatongoria praise and worship play waiguaga andu makiga na muiritu uyu ena kindu thiini wake tumia uyu ena kindu thiini wake niguo no Jehova ni mwega no tende kumenya ningi atiriri riu no agikura ukina nyimbo cia andu kana cia kanitha kana iria murina kwaya-ini no ni hakinya handu waigua riu wina kaundu thiini waku na kaundu kau ni karakwariria gakwira atiriri riu no wine ina nyimbo ciaku niki kihandikire hihi nigetha wigue mugambo ucio ndekire uguo rimwe kwende ndageretie kwandika rwimbo na hinda ria Ngai tutari ikinyu ndukoragwo na ndohotaga niguo hindi ndaturaga guku Nairobi ino ngigeria kwandika rwimbo ngandika icigo kembe na chorus ngire mutu ndu nginya mutu wake muritu ni kuhacuhacu na thaa cia guturia uguo ati ni ngurandika hatiri niguo no riria riu ndahikire ri 2010 riu no ani ndaturia riu na ngikona hinda muno riega na Ngai riu hau niho Ngai andeithire ndathoma kiugo kia Ngai Ngai ngikora ndandika rwimbo rwa mbere ndandikite nyimbo cia mbere cia Githweri coka ngiona Githweri cio mdo muchangu itigana Githweri ngiambia kwandika cia Gikuyu riu ndandikire rwa mbere wa Gikuyu ri ngigua hau ni ndirafururu riu ngithina mbere na Gikuyu nginya umuthi uyu na kwandika ni kindu kimwe kana gutunga ni kindu kimwe no kuhota guthii studio na kurekodi ni kindu kingi riu haha no ambiria kwandika nyimbo cia Githweri no wacoka wona ati cia Githweri kwandika cia Gikuyu hihi no gugutemera gacira kana no gukuonia uria guthiaga nigetha rwimbo ru rutuike ati ni rwimbo rwaingira CD ni riu na rwimbo ru ni rwatuika nginya no ruthie YouTube nucio hihi ugutara uhoro ucio Kegwe makumbi hauti hau ni Jehova utongoragia andu ake to ndandika rwimbo no ndandikire nyimbo 2010 ndatula nyandika o mwaka ni ndandika nyimbo kadhaa no amenya ndoka kuta nyimbo icio ri mwaka muthiru mweri wa 7 ni onda 2020 ni onda hote kuta nyimbo icio kuta album ya mbere tondu uhoro wigie kuingira studio dio igurutia nako ndiamenyaga gwika atia no Ngai ni mutheru nwe wa ni connected na Jabez Ngai yake ni connect na Jabez Jabez nake yake ni connect na producer mwegore wa Joy audio riu hache ni manyitire guoko riu ni ndarigagwo ni igurutia nako na afuri tu nginya wa mbeca wakirio ho tondu kuingira kuina ti hau na hihi kuma 2010 nginya 2020 ri iyo ni miaka ta 10 miaka 10 wikarite na nyimbo icio ri ni ndu ruko cio woka meciria-ini maku wigie nyimbo icio ona ire mabuku ona kwende ndakwite ngoro ndakona taita ina mwihoko wa gukaina nginya ngikara miaka iganona itandikaga rwimbo ngikara riu undu ria ningi ukinjokerera ngiambia guciandika ningi na ngitikia Ngai ni njui muthenya umwe Ngai ni ngaingira studio na ni ukahotithia kurekodi nyimbo ici na kuma ile erire Ngai ni njui muthenya umwe ni ukahotithia kurekodi nyimbo ici ri waicokire guikara ihinda rigana atia ni ndaikarire ihinda inene muno ndaria na muthuri agikorwo ndaikarite wega kimathabu na kuria kurabataranĩka mbeca tukiamba ngeikara ni ndaikarire ihinda inene muno riu no ngigia na hinya wa guthii na mbere na kwandika kwandika rwimbo ndathii na mbere na kurwandika tareke tucoke haha riu 2020 na mwaka ucio ni andu aingi ni makiui uria wambiriirie mweri-ini wa 3 ukigia maundu maingi ma corona na ki mahira magicoka thi no mwaka ucio warituha muno ri thutha guikara miaka 10 ri niguo Ngai akuhotithia guthii studio tatuire niki kihandikire mweri wa 7 nigetha tuike ni guthii studio haikite uguo ni ndatumite mbeca ona gutagite na corona ndabukite studio riu kiundu giki gia corona riria giukire ri no na uguo gikiro lockdown na mwenye producer ni ndimoe no anena bake ndaheirwa ni na thimu no Ngai akindeithia kumwihoka na ndamutumire deposit tugitura tugitwikaraga mieri igana ni 3 kunigetha riu lockdown yoke andu mahingũrĩrwo riu riria andu mahingũrĩirwo riu nirio ndatengeria kamera kuhingĩtwo ringi ngithii ngirekodi rwimbo hatiarĩ hahuthu tondu riu nona biacara ni ithire thi no Jehova Ngai ni mutheru ni guo gitumi kia undu na waimire ku no ngioka kurekodi ku ndaumire Ruitugitu ngioka guku Nairobi ngithii studio itagwo ya Jacob tabotwire atiriri nikuo umire hihi nyumire Ruitugitu njukirire thaa 9 thaa 9 na nuthu nyuma ngari-ini we kenda na nuthu nyuma ngari-ini ndakinyete ni no akayega ni kugweta uguo nigetha gikundi giakwa giho gitagwo team Makobe Pilot ri mundu acererwo aimite haha Ruiru ri
Ekamuragia egwitaga atia? Ma. Umira Ruitu o thaa kenda. Na ikiuga ikinye ona thainye takinyete uma guku. Nginyire ona guku nginyira thainye 3:30. Thainye na thaigire tigiti. Thengiũ mũno na Ngai akũrathime. Amen. Koguo rĩu ũkĩona bũrũri tondũ nĩ wahingũrwo mĩhaka kũrĩa kũrahingĩtwo ũkĩona nĩ hĩndĩ ũkũguthũka Nairobi ũke ũrekodi na ũcoke. Ngakira na ngacoka. Koguo wehingũrĩirio ta ũguo kwĩhingũrĩirio mũthĩ na ũgĩkinya gũkũ na ũgĩthiĩ studio. Studio ĩna kũ ĩyo wathire? Studio ya Jabu ndathire rĩ. Nĩkĩ ndiraririkana. Ndiraririkana nĩ kũ? No nĩ wathire. No ndakinya Nairobi ndoire ngari. Anga cia ndiraririkana. Ndoire ngari cia. Ndoire ngari. O kũrĩa weragĩrwo. Na ũgĩthiĩ na ũkĩrekodi. Hihi rĩ nĩ rũkũrĩka mũthenya ũcio? Ciothe nyĩmbo ithathatũ. Ndacinire ũguo ciothe nyĩmbo ithathatũ hamwe. Ũkĩina na ũgĩkinya hwaĩ-inĩ ndũgũcererwo? Nĩ ndatukĩrĩirwo. Tondũ wa mbere nĩ ũndũ wa curfew ĩrĩa yekĩrĩtwo gũkĩte. Nona andũ marekagĩrĩrio maume gũkĩte. Rĩu ndingĩahotire kuma na ngari ya thaa kenda. Nona ndaumire na ngari gũkĩte ũguo ndakinyire Nairobi ndĩ mũcerere. Ngĩkoya ngari Komarok. Ngĩkoya ngari cia gũthiĩ na kũu Komarok. Ngĩkorwo ndĩ mũcerere. Ona ũcio wa studio nĩ arigĩte kũu nĩ arigĩtwo kaitaroka na ndambukire mũthenya. No ngĩmona ndĩyo njĩra njũkĩte. Twagĩire na mathaa maigwo manini. No Ngai nĩ andeithirie ngĩrekodi ciothe. Bidi njethe rĩu gwa kũrarĩrĩra. Nĩma nĩ thogora. Nĩ ngarama ũthiĩte. No nyĩmbo ciaku nĩ ciarĩkire na rĩu ũgĩcoka na kũrĩa wĩna audio. Na hihi no kũbanga ningĩ mũthenya ũngĩ wa gũka kuoya video. Ndabangire ningĩ mũthenya ũngĩ wa gũka kuoya video. Ona gũkũ. Tũgĩũka na kũndũ ndathire na gũkũ Ruiru. Na Ngai agũkorwo mũtheru. Nĩ ndanogire mũno mwana. Nĩma no nginya maũndũ mangĩ makĩhanĩka rĩ no nginya ũthiĩ Ngarama na ndakĩigua we nĩ ũthiĩte Ngarama o kũigana na Ngai nĩ abatiĩ gũkũrathima. Na ũguo umire kũnene rĩ Ngai atare makinya mau maku kuma Loitoktok nginya gũkũ na agĩkũrathimĩre. Hena rwĩmbo ndĩrenda tũhutĩrie kana rwĩmbo ndĩrenda tũkorwo tũgĩkĩrĩrwo rĩtagwo Ehoki Ngai nĩgetha tũkĩrorere na mwĩroreri. Na rwĩmbo rũrũ rĩ no ngwenda tũtana gĩthakĩra mwĩroreri rĩ ta twĩre nĩkĩ gĩatũmire woine Ehoki Ngai? Ehoki Ngai rĩ gĩcigo kĩa mbere kwanza ndakĩrutire thĩinĩ wa Thaburi 46 kamũhari kaigĩrĩ atĩ ona thĩ ĩno ĩngĩinamana rĩ ithũngũri nacio ikũke ithikagwo iria-inĩ rĩ arĩa mehokete Jehova matikaguoyoha. Ũguo nangĩkorwo maũndũ no maritũhe rĩ ona kana thĩ muone ta mũinamanĩire rĩ inyuĩ mũhokete Jehova rĩ mũtikanaguoyohio nĩmũ tondũ nĩ mũgehokete Ngai. Rĩu ciugo ici ingĩ ndacirutire thĩinĩ wa Isaia 40 atĩ arĩa mehokaga Jehova marĩthiaga na matinoge marĩũmbũkaga na mathagu ta nderi. Nĩguo na kau angĩngauga atĩ andũ a thĩ ĩno mahana ta nyeki naguo thaka wao rĩ ũhana mahũa. Nyeki nĩ yumaga onamo mahũa nĩ mahohaga. Ũguo ũndũ ũrĩa mwega nĩ andũ mende Ngai. Nĩguo thengiũ mũno na ciugo icio nĩ njega mũno ciĩ thĩinĩ wa rwĩmbo rũu. Kĩrĩa ngũkwĩhoya no rwĩmbo rũu no ũhutie o hanini no ũhutĩrie mwĩroreri metĩkie nĩni either chorus kana kĩbungo o raini cigana ũna nĩgetha mwena ũrĩa ũngĩ tũkorwo tũgĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu. Hutithie gĩcigo kĩa mbere ona thĩ ĩno yothe ĩngĩinamana thũngũri ikũke ikagwa iria-inĩ maĩ maruru maire maithingithe rĩa makwĩhokete matikaguoyoha rĩa makwĩhokete matikaguoyoha arĩa othe mehokete Jehova nĩakemeruĩria hinya wao magathiaga na matinoge mũmbũkage na mathagu ta nderi mũmbũkage na mathagu ta nderi na matinoge. Ehoki Ngai rĩinĩtwo nĩ Njoki wa Caigua na no akĩigua karũgano gake agĩgakinya kũrũina rũtuĩke rwĩmbo nĩ akĩgereire maũndũ matiganĩte. Na nĩkĩo ngwĩraga we ndũkanakue ngoro nĩ tondũ arĩa magiginyanaga nĩ makoragwo makĩgwatĩra kĩa hinya. Kĩithĩria mũgeni witũ mũno no mwĩre
Umurie niki ahana nani uguo uthio. Ciaretwo Joy B araiga ni muhana ine. Haya, okay, mundu reto Shiro Dave na kene akugeithia muno. Rakigeithia muno ni andu metagwo team Makombe Pilot. Haya, Njoki wa Saimo karibu sana. No agwito Karatina. Ucio ni Stakaraga Ruiru gwa Kairu. Haya, Saimo ni wa ndagika na keraiga Njoki wa Saimo karibu sana. Asante. Makombe salimia sana Njoki wa Saimo. Ucio ni Sami Jaba ya wira. Asante. Ese wanje muda kiuri kuria bururi-ini wa Bahrain. Araiga Njoki wa Saimo we mwega mitambo-ini. Ni mwega muno. Haya, Makombe Pilot ira Njoki wa Saimo mugambo mwega, thauti njega na nyimbo ciake ni njega muno, ni eguthii haraya. Ugoci ni wa Ngai. Amen. Haya, Helen Nyakianda ni akugeithia. Ndageithika. Salimia mgeni sana, ucio ni Lydia Munio. Ndageithika. Bakugeithĩtie muno guku. Ndageithika. Na gicurua kahua raini onake ni akugeithia. Ndageithika. Na andu angi aingi muno marakugeithia na ngagikena muno ni undu wa uguo maratwirorera. Ona Eliza na Rumoro igageithĩria mugeni ucio ni wa gwitu Nyeri Mathira. Ndageithika Eliza. Aya nitucoke haria tugutigeire. Nitwakeigua uria wagiginyana, nitwaigua nyimbo ciaku ni kugiginyana tondu korwo ni mundu uroraga mahea kana mundu wa gwicokia mandungiimire na kuria waimire uke guku urekondi nyimbo coke ningi ucoke ringi kurekondi video koguo ni kugiginyana wagiginyanire twire atiriri iyo niyo challenge ya mbere iria wonire utarekondete rwimbo wacoka warekondi nyimbo ciaku audio ri na kurekondi video ri ni challenge ingi iriku ungiuga yarumirire atiari hahuthu ni ndarekondi audio na video ni cia kiuma riu andu mundu uria urenda guikiria YouTube uteithio guikia YouTube hau kwanza ini Ngai ni atuteithie muno aini ari eru urakora mundu ni arakuria mbia niguo atia kuhingurira channel agakuria mbeca nyingi tu tondu ndui no mugeni no ndu ucio no Ngai ni mwega tondu macio mothe ni mapito no iyo ni njira ndiragereire na njira ira ndingimithioruka tia muthiururuko uguo ndingicokera ringi ni njuigite na arabu ko market rwimbo ruu wa media ati rwimbo no ruhurwo TV-ini kana kuria na radio-ini iyo no ni challenge ingi niguo no Jehova ni mutheru ni mutongoragia andu ake niguo no twire aria maratwirorera matigana kue ngoro angikorwo niwe riu ugereire mau mothe na miguko gwa TV umuthi Ngai muthemba mwega na riu tutwire atiriri ona wini ugikoragwo na challenges ri ndwakite kawega kamwe ungiraha kuhitukira wini hihi ni ate ni undu umwe ucio uri ku mwega ungira mwiroreri ungiuga ucemanitie naguo wini ona wikoragwo wina moritu maguo ri angiko urawina ari ministry ri ni utungata ri ningenaga muno ria ndaigua mundu anjirite ni rwimbo rwaku ni ndiraruthikiririe ni ndiraronire na ni urathimite ngoro yakwa muno ni urundeithie ciugo iria cie thiini wa ciugo iria cie thiini wa rwimbo ruu ri ni cindeithĩtie na ikahatura handu na igatuma nyende Ngai muno undu ucio ni ungenagia muno kwanza na muthuri wa njethire atiriri nyimbo ciakwa cithikagiriria ringi na ringi na muthuri ucio ni murebi no njiraga Ngai ciugo iria thiini wa nyimbo icio ri Jehova mukure tondu kiugo giaku ni gikura mundu na gikamugarura niguo ni njui Jehova ni areka undu mwega ni ngenaga muno ria ndaigua mundu ni arathimwo ni ona ndaga ri ona ni njage tondu njui rucio rwakwa ni uthakokirwo muthi no ni ndirakena ria ndaigua testimony cia andu ni arathime ngoro ciao ni irathimitwo ni ciugo iria cie thiini wa ciugo icio ni ngenaga muno ngagoca Ngai aya kwi mundu uroka wini-ini agoka agatunga rwimbo na ihenya agacoka agagiteng'era handu akarekonderwo ihenya rwimbo akarehio ngiri imwe kana igiri agakiinuka no agakorwo na matanya ma iguru muno no thutha wa ihenya riu ateng'era ri na kurekondi kuria rekondi audio ri ona video ria oerwo ri agacoka agatuika disappointed ni wira uria aruta na akaigua ta amena muini method ni uhitukire miaka 10 ya kugiginyana ugigoka kuina ri mundu ucio hihi ni kiugo kiriku ungimutara nakio mundu ucio ngimwira atiriri ni tuli tofauti katika
uhoro uyu wa kuina ugo tofauti ki mundu wendaga aine nigetha akire mundu ungi fulani wi iguru kwi mundu wendaga kuina nigetha atonge nigetha akeciria aini aria onaga ni atamakinyire atonge nikiara ina nigetha atonge ni kuraringana uraina nani eriku angiko uraina iri ministry ri ni utungata wa Ngai uraruta ri ndungikua ngoro ona gungithira kungithie we ni uguthi na mbere na injiri no ngiko uingire waingira thiini wa ministry ya uini ati nigetha wone mbeca ri pole sana nie no ndimahe pole no ndimuheire pole kaba kwenda Ngai niguo peke yake. Thengio muno kwi mundu nake urenda kuingira uini-ini ucio ni kwiririria twiriragiria no ndoe njira ndoe angikate ndoe angiambia ha ucio nake tungimwira atia mundu ucio ni ngimutara atiriri nginya ngimuteithia na mu connect na producer mwega tondu producer mwega ni aguguthondekera kindu kiega ona andu magithikiriria ri makaigua ni maraigua wega na Ngai amuteithia tondu thikũ ici ma producer ni mokire aingi nginya cia gukirihio uguo marakirihia ngirikara-ini no nao magakutira kindu gitari kiega uguo ni mundu ucio ngimwira Ngai amu connect na producer mwega amute kindu kiega no na gikota na mbia ri no ni athia gwi producer mukarikanira riu ni ndiare na ugi ucio no nimenyete ni athia mukarikanira producer thengio hena rwimbo inite ritagwo ni ngukuinira rwimbo ruu ri ndijoe he gitumi kiria giatumire uge ni ngukuinira nigetha wire Ngai ni ukumuinira ri hihi ni atia agwikite nigetha njire Ngai ni ngumuinira ri rwimbo ruu ndarutungire miaka iyo ya 2011 na niwona ni nyandi no nyimbo ndirandika ngeigaga riu ngiuga riu ni nguinira Jehova tondu aria me ukiri-ini ri aria makwite ri matigocaga ritwa ria Jehova ni mandiko mari thiini wa Thaburi 145 ni ndutite rwimbo ruu ati ni ngukuinira ngutugirie ni ngukuinira ngutugirie Ngai wakwa wi muthamaki ritwa riaku ndirigathage nginya mindi na mindi baba na gutire muthenya unuriku tari kugathaga Jehova ngikumagie ritwa riu riaku unene waku ndungithuthurika onire unene wa Jehova ndungithuthurika ukora sina ngimera atiriri ati ni ngukuinira matuku maria ndi muoyo tondu aria makuite matikugocaga na ni Ngai no aria me muoyo ngumugoca tha ici ndi muoyo tondu aria mathiite ukiri-ini ri kuu kwina uguni uriku no magocaga matigigoca Ngai yes jitikiria tambe tuhumuke hanini rwimbo ruu tukirorere o ndagika cigana ona nigetha tacoka ri pati ingi tukimacokerie ngatho tugitamburaga ndona andu aingi marakuhurira thimu ukimageithĩrie o hau reke tuigue rwimbo rwĩtagwo nĩ ngũkũinĩra nĩ tũgũcokereria mwĩroreri nĩ twacokereria na nĩ thĩinĩ wa ikĩrĩka rĩa mũico thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ na rĩu tũrenda kũrĩkĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Njoki wa Simon nĩgetha ona akĩrĩkĩrĩria nĩ egũtũhe kiugo kĩa mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro tondũ ngwĩraga thĩinĩ wa tabarĩra ĩno no nginya tũkahe andũ mwĩhoko na tũkera andũ onawe nĩ ũkũhota angĩkorwo nĩ Njoki wa Simon ĩ haha tũgakũmenyithia atĩ onawe ĩtĩkĩra tu kũgiginyana na mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai ndagagũconora no nginya agagũkinyia harĩa wendaga gũthiĩ mũndũ gwĩtwo Njoki wa Simon ihinda rĩu ũinĩte rĩ ona rĩtarĩ rĩnene rĩ ndĩnjũĩ nĩ kũrĩ ũndũ wĩrutĩte na wĩini no nyende tũcie na mwĩroreri nĩ kaũndũ karĩkũ ũngiuga kau ka goro mũno wĩrutĩte na wĩini kaũndũ karĩa ndĩrutĩte na wĩini ũyũ rĩ wĩini nĩ ũrabatara mũndũ ende Ngai mũno nĩguo na atuĩke mũthaithi Ngai nĩgetha ndũkanakĩgwe magerio-inĩ rĩu ũndũ ũmwe ndĩrutĩte nĩ kwenda Ngai na kwenda tu kunyiha mbere ya Ngai na kwenda kuhoya Ngai atongoragie nyarĩrĩ ciakwa ndikanetongorie niĩ nĩguo na kuhoya Ngai ona ngĩkandwara kũ ndikanone kũrua ndwarĩte no ndĩmuone we nĩguo ona ndarũgama kũrĩa ndĩthiaga ndikanoneke niĩ no Jehova akagocagwo nĩguo ha thengio mũno nĩgetha tũcokerie ngatho kana ũcokerie roreri ngatho rĩ Esther Karanja Rũirũ gwa Kairũ araiga atĩa ĩra Njoki wa Simon oke Rũirũ gwa Kairũ akĩnyuaga gatubia
Yara esta auga toine biriri nake waitha Kantoni akanjira ngugeithie githubu gatungi musafi onake ni anjira ngugeithie muno na Joy B akaiganira ina wega muno na ni akuhurira makofi. Glory to God. Aya na Susan Java onake akaiga mitambo-ini muno ni arakugeithia Ruth Wachira na akaiga ati na happy birthday ati tumugicire happy birthday guku mitambo-ini. Wow. Happy birthday Ruth Wachira. Happy birthday. Tukirikireria no nyende ni kuri andu mahuthikire kunyita guoko kana gukonereria gacira nigetha wini waku kinya hau kinyite ni ndenda gukuhe kamweke gaka hihi umatambure kana macokerie ngatho. Wa mbere uringia mba gucokeria ngatho ri ni my husband muthuri wakwa tondu ni anyitiriire na njira nene muno niguo kimbeca na kuhe rutha thie ngagoce Ngai niguo tondu mbere yo ni ndageretio kona ni hena uritu ndarenda no riu riria Ngai araingiriire ri ndanagia no uritu ni haire rutha na kirugama nani kimbeca niguo yota guthie studio na kiota gwika goya video niwe ndiratambura ri mundu wa mbere na Ngai amwende muno na murathime tondu nginya rucini ru rwathaketa niwe ukiraga kandara stage ndingigithie nyiki Ngai amwende agokiraga gutwara stage nigetha thie studio ni wa magegania cio. Ngai amurathime mundu wa keri ringenda gucokeria ngatho ni producer Jacob ni anyitire umenye muini mweru ukoragwo nginya na guoya tondu nie ndecire ria akora studio iyurite andu oi ni ndamakaga riu ria ndakorire no we wiki na alafu ndanyendairie guoya tondu riu ukikenderio guoya ndungihota kuruturura kira gi thiini waku ni anyitire na njira njega muno na akinyonia njira nino Ngai arathime Jacob na akindutira kindu kiega Ngai arathime Jacob studio na ungi ni ule wanjoire video ni Jabez ni andeithirie muno tondu niwe wani connected na producer wa audio Ngai arathime Jabez na mwike wega haya haru makumbi turakwirorera haha twina kahiga kwa getagwo Macharia kageithia mitambo-ini ucio etagwo Shiko Jason na akaiga salimia huyo msanii ekuo sana ni Shiko Jason. Thank you nimesalimika. Nduri ni kwenda gukuhe kanya gaka nigetha ugitwire kuria tungiona nyimbo ciaku na uria ungienda ya maratwirorera maguteithie kiwini ri taba ugeithia andu maigana ona tucoke turikie na riri na kumatariria uria mangika nigetha ma support wini wao. Wa mbere uringi no nyende kugeithia mami ari kuria Karatina Nyeri etagwo Aceke wa Muthenge ndi mwendete muno ni ajiarire ya muturi matuku maingi na my sisters mari kuria othe marerorera Ngai ameke wega njoke ngeithie twana twakwa Brian na Dennis ona muthuri wakwa etagwo Simon ndimendete muno hena Esther ucio Esther Gakuru Esther wagwa Kairo Esther Karanja ndimendete muno na Simon wa ndagika ndio na makinjira ndimageithie Ngai ameke wega na ari othe macabiki ni ingi muno Ngai amende muno na meke wega ni ndakena tondu wao niguo thengi muno mwire okire ha Kenyatta Road agikura gatubi oreterwo uyu na Eliza wana Rumoro gatubi ni oreterwo muno kimenyaka kuria uguthie kunyua riu ri ni kwenda andu aya maratwirora tondu he mundu andu aingi ni mariga nyimbo ciaku ni njega umere mangiciona ku kana mangiciona atia na ni ritwa ririku mangiandika na spelling ni iriku kamataririe. Okay, ni ndeta Njoki wa Simon no nyende muni support na mu support uini wakwa nigetha hote guthii na mbere Ngai amuteithĩtie ni nyimbo ciakwa ni cionekaga YouTube ndetaga Njoki wa Simon Simon ya SIMO Njoki wa Simon wa search Njoki wa Simon ni kuona nyimbo ciakwa ci hau ni nyimbo ithathatu ugoce Ngai hamwe nani no subscribe like na wandika ka comment ri Ngai no akugocwo na no nyende makumbi kumahe gasikiza nuko ni kandu rumwe. Okay anakorwo tutianaga no riu ri ni undu wa ngarama iria wathie muthiri ke gwitikirie tu mahe
ndekere ni ndaroga mihaka kama kebe ni ndagwitikiria okay no nyende mekire skiza ya rwimbo rũu ehoki Ngai skiza ya rwimbo ehoki Ngai uthiaga wa message ukandika ritwa skiza ukamihenga wandike 79 14 871 na Ngai nĩagũkũrathima niguo na namba yakwa ndimahe namba yakwa no ndimuhe na Facebook ndikuo Facebook page nditaga Njoki wa Saimo Music ungisearch Njoki wa Saimo Music uingire hau o like page iyo ndio leo nagatwe mutandikagia kuna Ngai nĩarĩkũrathimaga na namba yakwa ya Njoki wa Saimo ni 0711 95 31 14 0711 95 31 14 no jeterera muna event tugoce Ngai hamwe na inyui crusade ndaine kwanyu ona ndagoine na namba thithi ndunjite tuine na tugoce Ngai hamwe niguo ona ni tika ndaigua uria wikora ifuri ni nyuma ngwitira igongona ri githura imwe 28 wetatu ya kuruguria ni utugi no ndaigua ni kuria rito gitu ndacoka ndeka mathabu ma kurikia igongona thinacara no kinyira gugikia na hihi ngari ikiaga ya gwithii utuku ucio na no ni njui uria ukuri uri ni ukera Ngai kaundu kengi igongona riu kiugo kiria ukera Ngai ni gigatuma igongona riagirire riu tukirikiriria hena rwimbo rwitagwo gukena ni mundu gukena ni mundu uri hihi ungitutariria gukena ni mundu ri mandiko macio ndamautie thiini wa Thaburi 94 kamari ga 12 na ndainire rwimbo rũu ngoro yakwa ĩinamĩte na kũrutungana rutungire ngoro yakwa ĩinamĩte mũno na ĩna kĩgiriko na maitherũ maingĩ nikio ndaugaga gukena ni mundu uria Jehova ataraga uhoro wa kirira giake niguo akamuheaga uhurũko hindi ya ũru na we ukora cingauga atiriri gucha Jehova urari mwena wakwa ri thu ciakwa ingituire moyo mahindi makwa mangituithio kiri-ini niguo yani ingiakuire tene tiga ni Jehova urandirĩrĩire rĩrĩa ndĩraiguire kũgũrũ kwa nĩguo gũtirũka ri Jehova no ũrandirĩrĩire ingituithio kiri-ini na maũndũ maritũ mũno ndageragĩra no Jehova Ngai ni mutheru tondu baria yothe ni andwiriire na akihonia ironda icio ciari thiini wa ngoro yakwa na riu no nugame ona ngiumiriria mundu ungi ni undu wa maundu ta macio ringi ndageragira niguo thank you muno nie njuge ni ndakena tondu woguo wetikira gutucerera na ni tugwithaka rwimbo rũu nĩruo tũkũhingana ruo na ngikwire karibu o ringi wa Iguo TV asante na ũngĩcemania na mũndũ ũraturura wĩini-inĩ urabatara kunyitwo guoko munyite guoko kari ukuhota na Ngai no agakũrathima wahota gukora mũndũ ũrori njĩra ya gũthiĩ gwa Iguo TV nĩ ĩrĩkũ tondũ nĩ wamenya ũkonereria mũndũ njĩra na yo nĩ mbeũ ũgakorwo ũhandĩte rĩu niĩ ndakena mũno na Ngai agĩkũrathime amen kiugo kĩa mũico biũ ũgĩtũtigĩra wa mbere tabirtie ndambure kairitu getagwo Njoki Milka toni gakũhũra nĩ mũini onake na Ngai nĩamwendete nĩguo na undu ringira andu ri he mandiko me thiini wa Isaia 43 kamuhari ga 13 ati gutire mundu ungiruta mundu moko-ini ma Jehova na gutire ungihota kurigiriria uria Jehova atuite gwika uguo ni ngira mundu gutire mundu ukikuruta moko-ini ma Ngai na gutire mundu ungigiriria uria Ngai abangĩire muturire waku uguo ndukana guoyohio ni mundu na ndukana makio ni maundu no gutire undu ungikuruta moko-ini ma Ngai na gutire mundu ungigiriria uria Jehova abangĩte gwika muturire-ini waku uguo Ngai amwende na kiugo kĩngĩ ngĩenda kwarĩria muini muno kwanza muini mwenzangu ona aya marauka kuingira katika ministry ino ningimera he mandiko me thiini wa Ithimo 22 kamuhari kainya muga kwinyihia ri na gwitigira Jehova ri ni kurehagira mundu utunga gitio na moyo uguo ningenda mundu ria wi hau winyihirie Jehova aguteithie agutongie na agakuhe moyo wa tene na tene uguo andu mwinyihirie Ngai thank you ni ndakena na ndio ndungĩkiongerera ciugo icio nĩ cia goro mũno wĩre wona watu gucoka kũrĩa rwitũ gitu ũgĩthiĩ thayũ na Ngai agũtware na agũkinyie na thayũ na rĩrĩa tũrĩonana rĩngĩ no ndĩgĩcokeria Ngai ngatho amen so karibu sana asante
Wiroreri nitwakena natwacokia ngatho nitukuhingana rwimbo rwa mugeni witu ugwitwo Njoki wa Saimo na ndehoka ogwo warathimo ni icio ingi onaruo ni rugukurathima nie ndiri kundu thiete tondu ndina gicunji kingi nguka haha ndi wika koguo wikare o hau mitambo-ini mundu tukwira bye bye no mundu ugwitwo Njoki wa Saimo.